President Uhuru Kenyatta kwa ihinda iraya aturite erikanite ati athondekaga Mwangi Kiunjuri gugatuika mutongoria wa gema wona we arikia wathani, na nikio amwikirite ndundu-ini ya minister wa urimi mbere ya kumuikia nja kiambiriri-ini kia mwaka. Onakorwo president ndaheire Mutahi Kagwe ministry ya urimi iria yari na Kiunjuri, na ithenya-ini riu akimuhe ministry ya ugima wa mwiri, kwirikanaga Kagwe amurirwo niguo arugamirire gema thirikari-ini. Rita rĩa mũico kũrũgama ndetĩtwo nĩ CS Mutahi wa Kagwe handũ twarĩ haihũrĩte andũ aingĩ mũno, nake anjĩta twĩ nake maũndũ magĩcenjia bũrũri. Kĩoneki gĩaku raiha raihia hana nĩaraihagĩria. Thiku cia ica ikuhi, President Uhuru Kenyatta akoretwo agituma Kagwe akamurugamirire micemani-ini ngũrani ari wika. Hari handu twacirire na ndikutira ngianirira muno no twacirire nake ona inyuĩ nĩ mũĩ kaĩ gũkũ ndũgamĩrĩire ũ gire kaĩ mũkuonga kana marĩ na minister wa ugitĩri Fred Matiang'i ũrĩa Uhuru akoragwo onanĩtie mwĩhoko na wĩra wake. God does not cause confusion. Sio Mungu. Ukiona mtu ambaye yuko confused, sio Mungu huyo. Igongona-inĩ rĩa o mwaka rĩa etĩkia a Kuri muthenya wa Kiumia, Kagwe akirugamirira president aramũkĩrirwo na nyĩmbo ciĩna mĩhari ya kĩũteti. Wacha tuimbe kifungu kimoja. Utongoria ahoimaga iguru kwa anga ainda. Na araigwĩka kũrũmĩrĩra nginyo cia president ũrĩa ũkoretwo akĩhinyĩrĩria andũ agema manyitane na gwĩthema njatũkano iria ikoretwo kuo cia Kieleweke na Tangatanga. Na rĩrĩa turacamanirie turoigire kana uyu aretagwo atia kana group uri iretagwo no nginya kahinda-inĩ gaka turugamire tondu wa ruriri na twarie na mugambo umwe. Ndikiuga ateti aitu mathie na mbere na kunyita no guo na gucamanagio guo matagwitigira mundu kana ati ari ni uteti ndaria. Tukionekaga guku Mount Kenya no kuo kuri andu metagwo Tangatanga, kuri angi metagwo Kieleweke, kuri angi matamenyekaga mari mwena uriku, na turaugire maundu macio turenda kwamba kumaigathi twambe twariririe uhoro wa uthii wa nambere. Na no wega atongoria guka hamwe gucira muno magicirira maendeleo. No uhoro wa 2022 gutikage mundu gutwita gutwira ati rai guku ka murore guku. O mundu atigiru atue itwa riake. Mundu atigiru athiarie na andu ake. Gukinyiria riu atongoria atandatu kuma gitaru kia gema, amwe ao nio meyumiritie na angĩ makerĩkana maranyotera gũkaiũkia mũthĩgi wa gema kuma kuri President Uhuru Kenyatta. Kagwe akĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩtwo guoko nĩ president. Angĩogoka na hau mbere na niĩ njogoke na hau mbere na macaria ogoke na hau mbere no tũkorwo tũragĩte mũndũ ithuĩ tũikaire gĩkorwo tũrathimĩte. Kĩhĩtahĩtanĩro gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere kũhiũha, no ihinda rĩgatuithania nũũ ũkaiũkia mũthĩgi wa gũtongoria gema. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.